Thank you muno mwiroreri tore warikia gukiona thiini wa video iyo muthuri ucio na uria wakinyitwo ni ndeto ciake hamakiria ni thutha wa ciana ciake igiri na brother yake gukorwo magikua thiini wa mutino muru na uria warikia kuhanika guku mwena wa bypass ya Ruiru, that is opposite Green Spot. Hau uguo niho nduka iyo ya ukendia granite kana mahiga maya ma granite, na kuringana na OCPD wa area no agitariria akiuga ati anake aya magikuira makiruta murigo thiini wa ngari ino rakiona haha uguo. Koguo ni gukiuga ati riria ngari ino ikinyire kuma industrial area kuria gukiumite uria urakiona andu acio makiruta hau ihiga riu ria granite na riria gikinyire agipako wega no ta mutugo anake makiuma nguciria mauma anake anana kuringana na OCPD, na riria makingirire haha uguo anake atatu magwirwo ni mahiga maya, na riria makigwirirwo kuri eri magwirwo kiongo na magikuire hau uguo. Umwe nake kora gituika akigwirirwo githuri onake ndanakihota gukorwo gisurvive thiini wa mutino uyu. Ucio ungi umwe ukirikana ndanagikinya thibitari ni ukiuga riu tutina riboti njiganu kana hihi nakihonokire no ni akihenyukirwo ni thibitari ni ambulance, na ni undu wina kiha makiria ona ungirora mothiu ma andu aria marakiruta nginya indo ici kana andu aria makiri thiini wa ikaro giki nirakiona nima ni undu wa kihutia andu aingi ni undu wa andu magitigwo na kiha makiria, na ni haha uguo mwena wa bypass na andu aya makirikia gwikua muthuri ucio urakiona hau arakirira ni ruo kuona onake ni thimu akihurirwo akirwo ati ciana ciake igiri na brother yake ni maraikia kuhuruka thutha wa gukorwo makigwirwo ni higa ria granite kana thutha wa gukorwo makigwirwo ni mahiga ma granite. Ririkana mahiga ma granite ni mahiga makoragwo me maritu muno, koguo o makuingirite gukorwo makiruta kana maki offload mahiga maya, no riria makiingira hau nirio magitungwo ni mutino uyu, na mutino uria hihi wakimakia andu thiini wa area ino ya bypass. Koguo mwirori utorera akiona ndagika ino ni mehariri mako makiruta miri iyo hau uguo na aya urona menyitite hau uguo ona umwe thiini wa rori ino acio anake acio rakiona hau acieri no ni makihonoka mutino-ini uyu, na utindu ungi tugukiuga tukiuge Ngai agika na wendi wake no OCPD wa area ino ni akorwo akiuria makambuni nene maduka magigakorwo na hina murigo to uyu ni ukihũthĩra macini ku offroad handu ha ukihũthĩra andu, na andu aria makirutaga wira matuka-ini maya ni makiurio kaira mundu aingirite ni wega kumenyerera muturire wake na makiria kwimenyerera makiria riria urakiruta wira waku o handu hothe haria urutagira wira ni wega gukorwo hiyo ukimenyerera ndukanekore ugwati-ini twa uyu. Koguo uguo niguo mohoro maria maratukinyira ndagika ino andu atatu aria twa confirm gukorwo makuite kutha gukorwo makigurwo ni mahiga ma granite mwena wa bypass Kamakis mwena wa Ruiru. Ugu ni gukihana mwiroreri ngugutigana video ino methagataga ma kuruta mwiri uyu, koguo ikara haha wirorere video ino. Angalia huko nyuma.
monete. Itu mahal itu hari ini. Ada satu. Manggu ya wate. Hari ini ada berapa? Buat dia ya. Sama kamera. Hari itu. Aku udah mau malu dah. Hai. Yoshi gua ada. Wow. Sama. What's